Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mongana, ethanĩnjare ya mũgate wa muoyo, mũgai-inĩ roho arigwo nĩ hitho, ũkũinũka ũhũtiĩ na ndone gĩthi, Niahete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa eire arutwo magĩthiĩ Emau, arĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, marĩa mũgate makĩmũmenya. Oh yes, kwa hii ngoma nayo thiaga ukamba ukahit base ya F, alafu na huku kiado unakani kama una pause, alafu kuna hii namba 3 wacha nirudia mwisho, alafu unaenda C. Nyaka ndiko kana leta hiyo effect ya haya. Alafu sasa ukianza wimbo Lumongana, ethanĩnjare ya mũgate wa muoyo, mũgai-inĩ roho arigwo nĩ hitho, ũkũinũka ũhũtiĩ na ndone mũgate, Niahete mũgate Ngai ngũka maitho, ũrĩa eire arutwo magĩthiĩ Emau, arĩ rũgendo-inĩ. Lakini unaongezea haka ni C ya unaona, lakini unaongezea haka kapinki hapo. Malelo gado-inĩ matiamũmenyaga, marĩa mũgate makĩmũmenya, kama hiyo. Malelo gado-inĩ matiamũmenyaga, marĩa mũgate makĩmũmenya. Tena hiyo break, lakini hiyo si necessary sana. Pia unaweza shika tu hisi malelo gado-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate. Hii ni C7 ama bado C. Thanks for watching.